Thank you, my senior. Asante sana Karango. Nego mugethi inyuothe na wendi wa mwathani witũ mũrĩega. Nego koguo tũtirĩ ũthũ ngeithia ũguo. Bishop atongoria aitũ na aini. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũrata witũ kana mũrata wakwa mũhĩko wa Wanjirũ. Nĩngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo. Tondũ tiga nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheire mũhĩko. Nake mũhĩko akĩongerera kĩheo gĩake ũmũndũ. Tũtingĩhana ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mena iheo. Na ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmakuhĩrĩria. No kĩheo kĩongereirwo mũndũ nĩ kĩgucagia andũ. Ũria mũndũ ũcio ũngĩ we nĩ ũrĩ ũmũndũ. Ngai akũmbire ũtuĩke mũndũ ũikaranie na andũ arĩa angĩ wega. Mũhĩko ararĩ mũndũ wa andũ. Na gũtirĩ mũndũ ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũini kũmenya mũhĩko. Mũndũ wothe okĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũhĩko aramũtirithĩte. Mũhĩko nĩ watuĩkire baba witũ ithuothe ũini-inĩ. Tondũ na aini aingĩ mena hinya na goka na magathiĩ. Na tondũ ĩganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ kana yakua, ũguo noguo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũtugo wa Gĩkũyũ gũkumia kĩimba gũkĩra mũndũ e muoyo. Nĩkĩĩtanagĩra na nĩkĩo mũkĩte. Mũhĩko angĩrabangire mũcemanio ta ũyũ handũ haha amwĩre mũke inyuĩ, mũngĩanjia kũũria anjĩkĩire atĩa. Arĩoka gũcera gwakwa, arĩoka harambĩ ndĩna mũrwaru, ona aya me haha na thimũ ciao matingĩcirehe haha maciĩkĩre bundles. Mũhĩko e muoyo. Mũkũrũ magĩetha kũganwo. No kĩimba gĩake nĩ gĩtanĩte. Tondũ e muoyo ararĩ na ũmũndũ. Ũguo noguo ingĩkwĩra, gĩa na ũmũndũ. Aini othe me haha ũguo maroka makuga mũhĩko anjĩkire, anyonirie, andwarire. Ona niĩ no ngwĩre kĩratũ gĩakwa kĩa mbere gwĩkĩra kĩa bata Nairobi ndaheirwo na mũhĩko. Gũtuĩka nake Gĩthũrai nyũmba yake akomborete handũ. Kũu nĩkuo ndarĩaga na ngahũna na ndikũmwo nĩ kũhũna. Ndanengera kwa andũ aitũ na kwa mũhĩko ndiakũmirwo. Ararĩ mũndũ mwega. Aheire kĩratũ kĩarĩ na nginya na kĩrĩa na ndira nene, ũguo gĩtiathiraga. Na nguca nĩ kũmũritũhĩra kĩamũritũhĩire tondũ akorwo endia kũgĩa na indo. No niĩ nĩkĩangenagia mũno tondũ ndionete kĩega gũkĩra kĩu. Kũrĩa njikaraga mwĩhoko kana kũrĩa ndagũrire mwĩhoko kwa mbere, ndathũkũma mbia ciakwa cia mbere na kĩgũtha. Nĩ mũhĩko wanjĩrire mbeca itigagwo bengi na itigagwo nyũmba, mũndũ agũraga tĩri. Buroti yakwa ya mbere 80,000 nĩ mũhĩko wakuire mbia icio na karatathi akuĩte ũgaciyũragie taũni. Na nĩ gũcirĩithia itigacomoke. Ndona atarenda kũndunya katabangĩte na mĩkora. Akĩrora nginya wabici-inĩ ya mĩgũnda akĩngũrĩra buroti ya mbere mwĩhoko. Na akĩndwara kũu twĩna gambuti. Kũu twathire na Bishop JJ akiuga ndangĩhaka kũu nĩ kũndũ kũraihu mũno. Na nĩamenyaga ũrĩa arauga tondũ agĩakĩte rĩu runda rĩu. Runda nĩ haha mwena hetagwo atĩ haha kĩrĩa. Mekũrĩ hau thutha. Ndĩhetaga runda ya andũ arĩa matarĩ na hinya take. Mũhĩko nĩ watũtwarire na kũu kĩanda. Na to niĩ wika atwarire, agĩtwara Njoro. Mũhĩko agĩtwara mũndũ wĩtagwo mũkũrĩni warĩ mũtungu tangĩraga, etagwo atĩa? Mũrũgamia akĩgũra buroti kũu. Mũhĩko agĩtwara mũnene ũcio wa Njũng'wa harĩa, na mũhĩko atũtwarire mwĩhoko kana tiguo? Atũhĩtaga ithuothe, Jane Muthoni atũrwo nĩ mwĩhoko tũkagũre buroti. Hena mũndũ ũngĩ atũrĩ kũu wathire Rũraya. Aini nĩmahũrĩrĩirie mũno makagũre tĩri wao, na mũhĩko anjĩraga mũndũ nĩ mũciĩ. Mũndũ na nĩkĩo tũtarĩ na harambĩ ya gwakĩra ciana cia mũhĩko tondũ mũhĩko nĩ arĩ na kiugo gĩtagwo mũndũ nĩ mũciĩ. Ararĩ mũrata mwega wa hakuhĩ. Na kuma rĩrĩa mũhĩko ahitire, mũhĩko nĩ mũndũ wa mbere gũkora mbirũ ĩ metha igũrũ agatũtunya mbirũ arĩhe. Ararĩ mũndũ mwega na mũtugi, ararĩ mũheani, ndararĩ kĩndũ gĩake kĩrarĩ kĩanyu. Na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũtue mũhĩko witũ ithuothe tondũ ciĩko ciake nĩ ciramũtuĩte witũ. Ararĩ mũndũ wa bata. Ndithemba ĩrĩa ĩngĩ mũico-inĩ tũkĩria nake Mombatha wiki igĩrĩ. O tuo tũkũinũka tũgacenjia flight akandĩra tũikarange. Ti gũthũkũma twathũkũmaga. Ndakenaga twĩna mũhĩko tondũ ndũngĩmboeka. Njeri wakwa haha nyina aciko ndona ingĩra e smart mũno. Tikũmenya nĩ egũka tũtiĩrĩgaine. Ũkwĩra ũgeithia andũ. Mũgũnda no waramire. Yes. Ndĩrarĩga thabarĩ. Mũkũhang'ĩra ciana. Mwena mwena ũrĩa na nĩ mwena ũyũ tũkarehe indo ciothe hamwe. Njerithĩtio nĩ gũka gũthika mũhĩko
no tukaria nake Mombatha wiki ngima na nuthu tukienda mwana tabitu akene gwito tutire tweka kaundu muhiko atari ho ciana ciake cigitaga baba na ria muthia muhiko wa Wanjiru aradwara thubukia ngathike muthuri wa tuhikitie twina mami na gutire muini ungi wa ndori atiga muhiko ndianarire tona kuta kundu kwari na gitio muhiko akiri murata wakwa wa hakuhi murata wa family yakwa na nitumwendete muno na tukuga ciana ciake itikorwo ni hinya Mwangi Shiro na Nyambura mamu wanyu haria njeriruga maguhe ciana ora ndakuheire utari ona umwe muhiko Amin Mwangi na Shiro na Nyambura ora na mamu wanyu na nini baba wanyu na KJJ niwe guka wanyu undu ngikaga gwa ciari mugathie kwa guka guo twamwira undu mukaiguaga tondu na gio twathikariria baba wanyu na ndanatiga amuonia andu angi amuonia andu acio ndamwira maundu magikarema piu mugakora nama ni agetha kuria mukorogerwo tondu mukirogirwo mwaturema ithwe na JJ kana tiguo so gwenda mutuke ciana njega na mwina aciari aguthikiriria mwiko ahuruke thayu akome wega Ngai amuhe thayu na inye aini aria muciaritwo ni muhiko muciare muhiko wini-ini ritwa riake ritikanore toria aini adaci merutanirie muno guciara ndemethio ona muhiko ni aciarwo kaburi wa the studio ramba oguo muhiko aragambaga ikira kaundu kahana ka muhiko nigetha ndakanae kuriganira wini-ini uyu witu na ndathie studio ndekaga oguo tondu mundu atigagwo guku thi atigagwo ni undu wa maundu meri tu atigagwo arihie thirĩ wa ũrĩa wathie na arihe thirĩ wa ũrĩa wathie tukuriha thirĩ wa muhiko na turihie aria mari na thirĩ wake wa guturia ritwa riake Ngai amurathime muno asanteni thank you inyuothe muriega Bwana Yesu asifiwe njitagwo Elijah Wainaina wa Mira na ndi muhonoku Jesu ni mwathani na nugamite haha tondu mundu ugwitwo muhiko twamenyanire 1994 twambiriria kuina o uguo na kumanagia hau nitutwaranite rugendo rwega na thiini wa wini wakwa muhiko ni anyitire itemi inene muno tondu ndari mundu wari na kiheo tugikinya mwaka wa 99 ni ndari na kiheo na maundu maingi ngakionaga ingihota gwika na ndiari no hoti uguo nigetha hote kuingira wega uhoro-ini wa utungata wa kuina ni muhiko wahuthikire akiruta mbia ciake kiina nyimbo cia githweri na kuma hau tugitwarana miaka mingi na niturutite biashara twi hamwe kwoguo ni ndiraigua ndi mutige na ni murata na thiini wa industry ya aini nitutigitwo ni mundu rari na ugi muingi wa maundu ma wini ona utongoria wa maundu maria mothe twikaga kwoguo ni turenda kwaria na family tukimere magia na hinya na ni tondu muhiko ni arari ithenya-ini mundu o wothe ungigwa eno ndu angienda guturia ona ithu no tumuteithie ni tondu muhiko ena rugano ruraihu ni andu aingi muno mangirugama haha mauge muhiko ekire ti andu aingi aini aingi muno mahitukiire moko-ini wa muhiko na njira ya guteithio na ideas support ya finances kwira muhiko athie uhoro na ahuruke thayu kwoguo ni wega ni undu wanyu guka Ngai amurathime na ni twi Ngai thiini wa family ya muhiko ni eguturutira muhiko age aingi ni tondu mbegu iyo no nginya githie na mbere. Thank you very much Mr. Wonderful. Asante. Tuhore ritabira rwero Mwathani aragocwo Mwathani agocwo twera igwa koguo niona nie njuge gikuo kia muhiko no gitumite hinyiririke muno ni tondu muhiko rari murata wakwa no na nituinite nake na niro aini aria twakorire mbere aria matunyitiriire na aria matuonetie njira nie nguga ngwariria aria matigwo family ya muhiko magie na hinya na wamenye Ngai ari muoyo ni ndikwaria muno Ngai amurathime na mwike wega asante Sawa DJ
andwa gwita gwate guku mukuru-ini andwa mukuru-ini muriega takinge na guoko ndwiri Bwana asifiwe. Good. Hĩndĩ mũrĩ andũ na mũrĩ ahonoku. Niĩ ndikwenda gũikwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ makĩario. Mũhĩko nĩ mũrata witũ mũno na niĩ nĩ niĩ makora kĩwanja-inĩ kĩa ũini. Andũ aya othe ũrona ndĩmetaga anake akwa na airĩtu akwa na ngakĩgoca Ngai nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo na makĩria mũno nĩ mũhĩko. Nĩtwakorwo nake ihinda-inĩ mũno River Road. Ndĩmũĩ wega ndikwenda kwaria ciake tondũ nĩ ciario mũno. Niĩ ngũmwĩra nĩ ngatho inyuĩ mũkĩte aini aitũ thengio na tũine ta tũtakaina rĩngĩ na atongoria aitũ na inyuĩ Ngai akĩmũrathima nĩ tondũ wa gũgĩũka gũthitanĩra na ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa maũndũ maya. Ngai amũrathime mũno. Ndarora irĩma-inĩ ndaikia maitho werũ-inĩ ndona mũtambũrũko ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũo. Thank you so much. Na mweri 26 tugakorwo harĩa Kasarani kanitha-inĩ wĩtagwo wa Synagogue of Hope tũgĩ-celebrate ũini wa mĩaka mĩingĩ wa Hezendo. Kumio yaigua koguo nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũkinya gĩikaro gĩkĩ gũkũ tũkĩte kumagaria mũndũ gwĩtwo Mũhĩko. Akorwo kũrĩ mũndũ ũkwĩrĩirwo nĩ mũrata nĩ niĩ na andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo. Na niĩ ũndũ ngiuga ta mũndũ ũmwe ndĩraiguire aria handũ aroiga atĩ ĩno nĩ yathĩnjwo noru. Ti-itherũ Mũhĩko rĩrĩa oimire itũra rĩrĩ agĩũka Nairobi na ithuĩ tũkiuma kũrĩa twoimire tũgĩcemania nĩ ahutĩtie ngoro cia andũ aingĩ na nĩkĩo mũkuona tũkĩte gũkũ tumagarie njamba ĩmwe itũ na tũkahoya Ngai ũrĩa ũiyũragia mathenya atũiyũrĩrie ithenya rĩrĩa Mũhĩko araikarĩte, aiyũrĩrie ciana ciake ithenya rĩrĩa ararĩ. Na andũ a itũra nĩ tũkwĩhoka ona inyuĩ Ngai no kũmũcerera o mũndũ na njĩra yake nĩgetha amũiyũrĩrie mathenya marĩa mwĩnamo. Njĩtagwo Nahashon Maina na tũrainaga na Mũhĩko na mawĩra maingĩ tũrarutithanagia na Mũhĩko. Nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno nake na nĩ tũraciaga maũndũ maingĩ mũno, no ngakiuga tu tondũ Ngai ndarutagwo mahĩtia reke tũgũikare o ũguo kũrĩ na Ngai ahe ngoro citũ thayũ. Tũrakoragwo nake na andũ ta G3 kũrĩa Mwĩhoko na mũndũ gwĩtwo Akuria na andũ angĩ tũraikaranagia na tũraikaranagia wega. Na Mũhĩko nĩ mũndũ ũroĩ gũikarania na andũ. Ũguo nĩ ngwenda kuga Ngai atwĩkĩre hinya tu na atũteithie aikare na ithuĩ tũrute wĩra ũyũ ũthire tondũ ũguo nĩguo arendire. Ngai amũrathime na mwende mũno. Thank you. Na Ngai agocwo tondũ wa gũtũrũgamĩria itu. Ũrĩrai Ngai rũĩ. Thank you nama. Etagwo Nahashon Maina. Finally kumwĩta ũguo rũciũ ũgakora tũgĩ-trend aini kwaga gwĩkinyia mathiko-inĩ ma ũmwe wao. Rĩu rũciũ nĩ kwenda gũkagĩa aini kĩhĩri gwĩkinyia mathiko-inĩ ma ũmwe wao. Ona matirĩ mararĩkia kumĩra. Ndĩrenda muone aini aitũ handũ-inĩ ha aini kũhe mũtumia ũmwe ũgwĩtwo Jordan Beatrice na mwena wa arũme kũhe mũini ũrĩa mũceke piũ thĩinĩ witũ etagwo Henry Wawerũ. Ndĩrahe ũrĩa mũceke piũ nĩ sawa. Ũka Jordan na mũndũ ũgwĩtwo Henry
Reke tumahurire rwĩru wega. Ane nĩ gũtũgeithia ndagĩka ĩmwe coke nĩmwĩre tũkũina rwau na rwau. Ũhoro ũcio tĩ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Jordan. Kĩnjoya igoko gwo tũkĩgeithania wega nĩ tondũ wa Ngai. Njĩtagwo Jordan na njũkĩte kũrehera birambi ciakwa cia mũndũ nĩte nake mũno. Njugaga wĩini wakwa ndonirio nĩ mũhĩko na rwĩmbo twainaga itamenyaga twĩraga tũhutie na haha nĩkĩ tugaga chuku chuku ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratwĩra chuku tũhutie o haha tu twaraga kũhutia handũ hangĩ ngodakuga nĩ tũrĩirwo nĩ njamba ĩtuonereirie njĩra na Ngai aromũhurũkia ũhoro. Thank you Jordan. Tumuhurire rwĩru wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Njĩtagwo Waweru wa Karanja, yani Waweru Karanja HSC, na no njuge o tũrĩa aria aingĩ maria mauga nĩ tũrĩirwo nĩ njamba nene. Ndikwenda kwaria mũno, no njuge nĩ mũĩ rwĩmbo rwakwa rugaga kĩhumo kĩa riri thayũ no tonga we nĩwe ndehokeire ũtũũro wakwa kĩrathimo gĩaku gĩtirĩkie. Thauti ya mũhĩko ĩ hau, nĩ manyinithirie mena Mũigai. Mũhĩko no njuge rĩrĩa ndajoinire rwĩmbo mwaka wa 1997 nĩ atũrĩte mũrata wakwa mũno, ona agĩgoka kũina mĩĩrĩ ĩno nĩ mahũa, na niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraina rwĩmbo rugaga watonga wĩnyihie, waciarwo wĩ mũthaka wĩnyihie. Mũndũ ũcio nĩ tumĩte nake handũ haraihu, no Ngai nĩ mwega na nĩ tũracokia ngatho nĩ mĩaka ĩyo Ngai aramũheire. Tũkuga ahurũke ũhoro na ciana ciake mwĩyũmĩrĩrie. Niĩ njugaga ndatigirwo nĩ baba witũ ndĩna mĩaka 2 tu. Inyuĩ thiangĩte na Ngai nĩ ekũmũtwara haraihu. Ngai amũrathime. Asante, tũhũrĩre ngiraga rwĩru wega. Finally Wanjogi. Eko. Oka shaini we. Nĩ mũrata wa matukũ maingĩ. Okĩmoke mwetu. Hikari nai. Naigana moe rwĩmbo rũu. Njĩtagwo Waweru na Jesu nĩ Mwathani. Mũhĩko ũguo ona tũkĩina ũguo nĩguo tũtũrĩte na mũthuri ũcio, na ndina ciugo nyingĩ cia kwaria tondũ wa mũthuri ũgwĩtwo Mũhĩko, tondũ tumĩte kũraya. Matũra marĩa waigua makĩgwetwo makĩa Waroga, Worobea, Mũkango nĩ haha thutha. Kĩhũrĩre Mwathani rũĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Thank you. Asante. Kwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wajakoya, sisi ni wale watu ambao tunapenda kuongea Kiswahili sana, lakini tukifika huku mashinani kinapotea kabisa. Ni sawa? So sababu Maina our chairman amekaa katikati yenu, atakuelezea. Kitu ya pili, itakuwa ngumu sana kukuinterpretia wimbo wa Kikuyu kwa Kiswahili. So kwa heshima leo, fruit tu kidogo.